Nataka kusema hivi, ninakubaliana na wana biashara wa Limuru, hakuna kulipa kodi mpaka uamuzi wa koti utolewe. Kuringana na thagania mucemanio yo, Mareko Wanyana keici gutumitwo ni gikundi kia MMC aria manyita gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi mbaru na aria matarenda ndeto ya ugania wa igoti na urihi wa marua maya wariririo king'ang'a-ini kuona watho wa kigina wa kaunti ya Kiambu ndukoretwo ukirutithio wira na mĩario ya gavana Kimani Wamatangi ya gutangathania nyihitie marihi ma marua ma biashara na gatagati ndikoretwo ikirutithio wira. Licenses za biashara mpaka tukae chini na county government tusikizane. We know it is 50% ndio tuliambiwa na gavana wetu, na tunaomba kuliko kutumiwa mikora wakuje kuharibu mkutano. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated kwa sababu sisi ndio tuliwapatia kura. Riu ahuri biashara ya maugite megwathikira watho wa igoti uria urugamitie ugania wa magoti mothe kaunti-ini ya Kiambu nginyagia ria cira uria wandikithitio ni ahuri biashara ngurani kuma matura mangi ugatuithanio. Andiki a mohoro nao makihokeiki na aria mamatharikire ni meguikio ngono na indo ciao cia wira iria matunyirwo icokio. Kutoka tarehe 11 mwezi wa 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 hakuna kuchukua levies and rates mpaka serikali ama koti ipeane mwelekeo. Tulikuwa tumeongea na hawa wakalete MCA ofisi zote mpaka minister, na sisi hatukuwa tumewaita. Tulikuwa tunaongea habari ya license na tumesema hakuna mtu hata mmoja atalipa license, tuko na court order. Kwa hivyo mtu asikuje kuharasi nyinyi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Tugitigana na icio ni ati thutha wa ruhonge rwa NTSA kwanirira gukanjwo kwa license cia uruti wa wira hari ngari ciothe cia sacco ya Super Metro, riu sacco ino no ithiete na mbere na motungata mayo riu ikihita kwaga kurugamia ukui wayo. Kuringana na sacco ino, ikinya riri riumanite na ndũgamano gatagati kao na ang'etheri ao wira-ini uyu. Riu Super Metro ikiuga gutire ngari yao ona imwe iri wira-ini itahingitie mawatho maria mabatarainie ruhonge-ini rwa ukui. Nĩ itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA rũrĩa ũmũthĩ rwanĩrĩire gũkanjwo kwa license cia ũruti wa wĩra harĩ kambuni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ cia Super Metro. Kuringana na ndũmĩrĩri ya NTSA, ngari ciothe cia Super Metro itibataire gũkorwo barabara-inĩ kumana na mahĩtia ta atĩ ngari 15 itiĩkĩtwo thũrimi kana inspection, ngari 8 itiĩroheirio license cia gũkorwo barabara-inĩ, gũkũ nacio ngari 5 ikĩruta wĩra itarĩ na certificate cia gwĩkĩrwo ithimi cia thibindi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkonania atĩ ngari 48 itiraheana ithimi ciacio cia thibindi, ngari 171 itirĩ na rekodi ciacio cia gũthima thibindi, ngari 7 itirĩ na ũira wa kuonania nũ wacigathĩkire ithimi cia thibindi, gũkũ nakuo ngari 109 igĩkuruhanio na gũtwarithio na thibindi ngĩrũku. Super Metro gũtirĩ handũ ĩnyitĩirwo ngari itarĩ na marũa, acio nĩ maheni, na nĩ tũkũria NTSA ĩtigatũmĩre propaganda kuhinga kambuni ciene, ĩtũmĩre facts. Ngari citũ ihingũrĩrwo tũthiĩ na mbere na gwethera ciana citũ gĩa kũrĩa, kana akorwo ti ũguo tũthiĩ gwa thirikari tukamere matũhe gĩa kũrĩa nao tũrĩ aingĩ, tuko wengi na msinyamaza watu, ikisemekana ni kesho Nairobi simame. Tunaomba NTSA waliconsider hiyo leo. Ona kuri uguo sacco ya Super Metro ikaregana na ndeto eno igitwarithia na mbere mihango yayo ta mutugo umuthi. Kaundu kau ni turapinga na njira nene muno, tondu ungikorwo kwi ngari cia Super Metro irarorwo ikoneka itikinyaniirie mawatho aria magiriire ri, inyititwo iborithi-ini iriku. Kuringana na Kushian Mushiri kuma ngwatanĩro ya ũkui wa ngari cia mũingĩ, itua rĩa NTSA nĩ rĩkuruhanĩte na thũ cia sacco ĩno, wĩra-inĩ wayo rĩu akiuga hatirĩ wĩira mũiganu wa kuonania atĩ sacco ĩno nĩ kuruhanĩtio na mahĩtia maya. Nĩ tũrarega kaũndũ kau ga kũhingaga makambuni gũtarĩ na ũthuthuria ũthiĩte na mbere nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ kĩũmbe, na tũtikwenda maũndũ tacio macoke rĩngĩ, na mangĩgeria gũthiĩ na mbere na maũndũ tacio nĩ tũkũrũgamia ukui wothe Kenya, na tũtikũrũgamia na kweheria ngari, tũkũirũgamia gatagati ka bara nigetha andũ othe matigathiĩ. Na andũ acio mararũa na Super Metro a sacco ingĩ
Mero Super Metro guthi na mbere na kurutira Akenya wira mwega na guthi na mbere na gukorwo the best service transport service provider ni undu ona abiria ni matwendete. Anyitemi okuini wa Super Metro magacaka ikinya riri makiuga undu no matige hatikaine makiria yakorwo ni mawira mao. Accident ile yahanikire thiini wa Super Metro last week. Accident yo ti mundu waikirio nja, ni mundu warugire ngari ni githiaga tondu ni umwe wakamagira na ni atio ciringi 8 ni ikanga aga ciringi 30. Nike Sacco nĩ onereganĩte na ũhoro atĩ nĩ yakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe barabara-inĩ ya Thika Road ica ikuhĩ. Rĩu makiuga atĩ nĩ meheranĩtie na mahĩtia maya. Ona thengia ya rũhonge rwa NTSA kũrũgamia ũkui wothe wa Sacco ya Super Metro. Sacco ĩno no ĩthiĩte na mbere na ũtungata wayo gũkũ Nairobi. Rĩu makiuga kũrũgamio kwao gũtirĩ na mĩthingi o yothe. Arina Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Aru tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria thiini wa gicunje gia keri ndugathengie mutambo. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa